Akiaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũrutani ũmwe mwana wa Captain Olkalao, Kamanda augĩte arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra yunivasĩtĩ ĩyo kuona onake no mũikari wa Nyandarua, no ĩndĩ ngucanio gatagatĩ ka atongoria hĩndĩ ĩyo cigĩthatia mĩhang'o ĩyo. Andũ arĩa mambĩrĩirie yunivasĩtĩ ĩno nĩ andũ aingĩ mũno. Kwarĩ gavana wa mbere wa Ithaka agĩthondeka kamĩtĩ, Kimemia nake makĩhota kũruta taito, Badilisha nake ahota gũtũrehera kĩ. Koguo arĩa marenda kwaria tũhoro twa yunivasĩtĩ tũmĩrũĩrĩire no yunivasĩtĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ona ni ndĩ Maina wa Kamanda ngamĩrũĩrĩra na hinya mũingĩ mũno. Ngeta kĩaraho rĩmwe tũrĩ bunge marĩa jumbe marĩa na atano kamera no mũhaka manyitane marute mbeca milioni 20 cia CDF o mũndũ twambĩrĩrie yunivasĩtĩ haha. Makĩrehe tũteti tũtarĩ njĩra hĩndĩ ĩyo tũkĩaga yunivasĩtĩ. Ongereire atĩ mũndũ wothe ũraregana na kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ĩyo nĩ mũndũ ũtarendera aikari a Nyandarua wega, akĩongerera atĩ harĩa mĩbango ĩkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ĩyo. Rĩu twagĩa na yunivasĩtĩ tafadhali lekai tũmĩkenere gĩtau na ndĩkarehwo ũteti nĩ mũndũ. Cukuru iria irĩ gũkũ nĩ nyingĩ mũno ikĩiganĩra kĩ ciana ici. Nake gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte gũtirĩ hĩndĩ ekũnyitanĩra na mũingĩ ona kana atongoria arĩa maraingĩria ũteti gĩthomo-inĩ, kuona mũingĩ wa Nyandarua nĩ wahĩtũkirie kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ĩyo thukuru-inĩ wa Salient hĩndĩ ya mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ. Mũndũ akĩenda gũgĩthira no nginya agĩcarie maũndũ ma gũthira namo, tondũ declaration nĩ yekirwo mweri 21 rĩrĩa twarĩ harĩa Salient andũ makĩria 1,000. Ngwĩciria nĩ matestĩte patience ya andũ a Nyandarua kũigana, na no nyende kũmoria tondũ nĩ ndaigua nĩ marandwarire igoti-inĩ. Yunivasĩtĩ yakwa nĩ andũ a Nyandarua. Uga ko mũndũ nĩ arenda gũthiĩ igoti-inĩ ũthiĩ ũthitange andũ a Nyandarua othe nĩo marugire nĩ marenda yunivasĩtĩ na maraheo nĩ thirikari ciao. Ona MCAs bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ manyitĩte mbaru uge ũcio. MCA wa Karao Daniel Gĩtaũ akiuga kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ĩyo nĩ gũgũcangĩra na njĩra nene gũkũra kwa matũũra na kũgucĩrĩria aigithia. Ndona andũ angĩ maracaria kĩrĩa mwena wa thutha kũmũtinia magũrũ, angĩ magathi magoti-inĩ. Nĩ twamoria icio marathi magoti-inĩ, mbeca icio mararuta leke mbeca icio ciambĩrĩrie harĩa yunivasĩtĩ, andũ ha gũtwara magoti-inĩ cithi harĩa yunivasĩtĩ twambĩrĩrie yunivasĩtĩ itũ nĩgetha ciana citũ citeithĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.